bill number 570-3131 account nĩ mareka kiugo pata utume ciringi 100 nĩ tũgũkũnengereria ngiri 100 rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi ngiri 60 ndĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi ngiri 260 twĩna non-seize mbeca icio nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩcinenganĩrĩria na ngũmenyithia mwena ũrĩa ũgĩkorwo ũkĩigithia na kũrĩa gũthiĩte na mbere na gũkũra na njĩra nene na no ũkorwo ũkĩigithia kũrĩa mwena wa Alpajeta kũrĩa mwena wa Nanyuki nĩ tondũ Alpajeta Ridge Nanyuki ĩno nĩ project njega mũno makĩria ya Safaricom Investment Cooperative nĩ project prime kana ĩthiĩte na ĩkũrĩte mũno makĩria na ĩrigicĩirio nĩ estate Mount Kenya Wildlife Estate na Sweetwater Tented Camp o ũndũ ũmwe na kũrigania na Alpajeta Conservancy nĩ kũndũ kwega mũno ũngĩaka holiday homes retirement homes mikawa o ũndũ ũmwe na kũndũ kũngĩ kũingĩ wahota gwĩciria atĩ wage tũnyũmba tũgũthiĩ gũthũmũra kana gũthiĩ gũciragĩra hĩndĩ ĩrĩa waigua wĩna gabata ga gũkorwo ũkĩaranĩria na gakundi kando ĩthiĩ ĩkorenderio na bei ya thĩ mũno makĩria na ya mwanya nĩ 249 na kwĩna malipo pole pole nĩ gũthondeke wega kwĩna kĩhingo na bara cia thĩinĩ na thitima nĩ thondeke na thitima igagĩkĩrwo wega mũno makĩria ndũkĩaranĩrie na ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0729121212 0729121212 kana SMS ũthiĩ wandĩke kiugo Nanyuki ũtũme kũrĩ 23953 23953 kiugo Nanyuki wĩigĩre broti ũmũthĩ thĩinĩ wa Alpajeta Ridge Nanyuki kuma Safaricom Investment Cooperative aya ni Safaricom magĩgwĩtĩra kana ni project ya Safaricom Investment Cooperative your investment partner of choice aranĩria na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra handũ hega ũtakerira nginya matukũ mokũrũ-inĩ we mwĩthĩ ũkorwo ũrĩaga wĩthĩ igithia ũmũthĩ wakĩigithirie tene tiga gũciga mabengi teng'era nĩgetha ũigithia mwena ũyũ ũkorwo ũkĩgĩra handũ hega mũno makĩria ũtakerira ndĩrenda gũkorwo ngĩingĩra thĩinĩ wa Facebook live nĩ tondũ kũrĩ andũ makĩarahũkĩte na arĩa mathiĩte na mbere na gũkĩaranĩria na niĩ kũu mũndũ ũgwĩtwo Maina mwana wa Ngatia arakĩnjĩra Naivasha tuko pamoja sana mutha bao aranjĩra twĩ hamwe mũno makĩria Kim once Kim aranjĩra nake mĩtambo-inĩ nĩ chonjo mũno makĩria thengio mũno makĩria tondũ wa cũcũ wa twana oro nake mũciri Carpenter thengio Eric Kanyoto wĩ kũrĩa Girigiri asante sana mũciri nĩ wega mũno Carpenter wĩ Njabini ndakuona Bedi Asli wĩ kũrĩa mũno Machakos nĩ wega mũno makĩria tũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria Mano James arakĩnjĩra mĩtambo-inĩ mũno makĩria Gĩkonyo wa thoko Kayore thengio mũno makĩria na Dan Kandega Stephen Kamade nĩ tũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo ũritũ ngwambĩrĩria na ngathĩti ya People Daily na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya marĩa mahithanĩtio hau ũguo na tũkorwo tũkĩgeria kũmathathaũra onokorwo tũtigũgĩithĩrania makĩrĩ mothe twambĩrĩrie na ngathĩti ya People Daily na mũno makĩria kĩrĩa ĩrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ economy ũhoro wĩgiĩ ũtonga wa bũrũri na nĩ kĩmera gĩkĩ gĩa corona ũrĩa maũndũ makoretwo maikarĩte no kũragĩtuĩka economy rĩ maũndũ marĩa kana ũru ũrĩa ũrarĩ mũnene nĩ ũhĩtũkĩte otiga kĩ okay nĩ maũndũ macio mothe magĩtarĩirio thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily na kũragĩtuĩka atĩ Akenya aingĩ nĩ makorirwo makĩonio ruo kuma hĩndĩ ya COVID-19 na aingĩ ao magĩkorwo magĩgĩte wĩra Akenya makĩria ma 740 nĩo makorirwo makĩbutwo wĩra kana makĩrũgamio wĩra mwaka-inĩ wa 2020 kumana na marũrũ ma COVID-19 kũringana na riboti ĩrĩa irakorirwo ĩgĩtemanio kana ĩrĩa irakorirwo ĩgĩkĩrekererio mũthenya wa ira yonanĩtie atĩ onokorwo kũrarĩ kũũru mũno makĩria gwĩ sector imwe iria irakorirwo ikĩnyitĩrĩra bũrũri na njĩra nene na ĩmwe yacio nĩ sector ya ũrĩmi nĩ tondũ ĩyo nĩ ĩmwe ya iria irakorirwo ikĩnyitĩrĩra bũrũri kũrĩa irakorirwo ĩgĩkũra na gĩcunjĩ kĩa 4.8 harĩ igana sector mwena wa ICT
na nä irakorirwo ikiandikithia growth kana igikura na njira ya mwanya kuria ringi kungiratanyirwo ni gukorwo gigithongomana kana gukurumana na riboti iyo ni ndaririe muno makiria karatathi-ini ga kana na karatathi ga gatano kuria ihutitie miene tiganite. Karatathi ga gatano ni gatamburukitie nginya maundu maria ringi marakorirwo magicoka thi na gakihutia horo nginya wigie maundu megie ciiko cia utoi iria irakorirwo igigicoka thi na gicunjĩ kinene muno makiria kuma 93,000 na 411 mwaka wa 2019 nginya 69,000 na 645. Uu ni kumana ringi na mawatho maria makorirwo makigathikwo makuhurana na COVID-19 kuria gwakorirwo gwikirwo nginya kafio ya mathaa maria andu matabatie gukorwo magikiuma nja. Okay, ona kuri uguo ciiko cia uragani ana iratuika ni irakorirwo ikiambatira na njira nene muno makiria kuria cirakorirwo ikiambatira na gicunjĩ kia 4.7 andu kuma 2,494 magikua kana makiuragana thiini wa kimera kiu gia COVID-19. Ungumania naguo ni urakiambatĩrire na gicunjĩ kia 2.3 na uguo ni kuga ati ciiko cia ungumania ni irakorirwo kiambatĩra na njira nene riria andu marakorirwo magikihutio no COVID-19. Tugethi kumurika maundu magi kuria gukoretwo gukihutitio na njira nene ni kaunti ya Nairobi niyo irakorirwo gikihutio na njira nene na kaunti ya Kiambu irakirumirira Meru o ndumwe na icigo iria ingi muno makiria makihutio horo wigie ciiko cia uragani iria irakorirwo igikiongerereka na njira nene muno makiria. Ona kuri roguo waki mwena wa miako ni urakorirwo ukiambatira no gikura na njira nene muno makiria na kuragituika okorwo kwi hindi andu marakire ni kuma kimera gia 2020 kiu gia COVID-19 andu ni marakorirwo magigiaka na njira nene muno makiria na tugomba gukorwo tukiamukira rivoti ino ya uria ringi bururi ukoretwo hutitio ni COVID-19 ringi na njira njega ringi kungi gwakorwo ukihutio na njira iria itakiagiriire thutha wa maruru ma COVID-19 gukorwo magicungiriria a Kenya ingi gukorwo magikirugamio wira na Kenya 7,000 otoguo ndakorwo ngigikumenyithia ma 40 ni marakorirwo magite mawira mao mwaka-ini wa 2020 kumana na gutharara gwa utonga wa bururi o ndumwe na gutherema kwa murimu wa COVID-19. Reka tukorwo tukiamukira withiranu wa rivoti iyo. Hindi ya uruguria wa riboti igie gukura kwa utonga wa bururi ya mwaka wa 2020, minista wa kigina ni arekereirie maumirira ma honge itiganite. Riboti ya mwaka uyu ikionania guthingitha kwa utonga wa bururi. Kuringana na minista wa kigina Ukur Yatani, wagi wa mawira niguo ukoretwo uri muhinga munene kuri ya Kenya. Kuri ya Kenya 720 mafutitwo mawira kana kurugamio. Ningĩ riboti ĩno no ĩhithũrĩtie atĩ ya Kenya 207 arĩa marutaga wĩra wa ciĩbarũa wa kambuni-inĩ na iganda cia andũ kĩũmbe nĩ morĩtwo nĩ mawĩra mao. We don't know how the form that's going to take. We've had a number of new variants that has come on board. We are trying to cope. We are trying to understand the challenge of this COVID-19. And that's why we are not too confident about what the future portends. Ona thengia ya gukundera harĩ umithio wa mabengi bũrũri-inĩ na gĩcunjĩ kĩmwe harĩ 100, mũigana wa mbeca iria irakombithio ya Kenya no ũrongerereka. Rĩu mabengi na honge ingĩ cia kũheana ngombo igĩkombithia ya Kenya ciringi tiririoni 2. Total domestic credits grew by 18.6% in December 2020. Credits to the national government increased to shilling 1.358 trillion as of December 2020. Ona kuri uguo murimi aroneka gukorwo ararite na gaciko ruhonge rwa urimi rukiorotwo ta ruhonge ruria rurari na umithio makiria. Thugura ya macani ikio muhari wa mbere hari umithio kuria bururi urendirie tani 458. Against all odds and thanks to the weather pattern, agriculture grew by 4.6%, much better than 2019 when it grew at 2.3%. This was on account of favorable weather condition 2020.
Kũringana na Yatani, thĩna wa ũtheremu wa mũrimũ wa COVID-19 nĩguo koretwo arĩ gĩtũmi kĩnene kĩa mathĩna maya kũrĩ Akenya, makĩria kumana na mawatho marĩa mekĩrirwo kũgirĩrĩria ũtheremu wa mũrimũ ũyũ. Yes, ni riboti ya kuriwe kirekererio ni minister wa kigina Ukuru Yatani na thengia Ukuru ni aragicereirwo kidogo no arakorirwo kiuga aracereirwo niguo gutigirira ati riboti ya maukuru magitemania thiini wa bunge kana ria maukuru makirekereria ni riboti tangikorwo igikirirwo nganja na ingihota gutaririka na njira ikiithiranite na oroho ngikumenyithia ati ruhonge rwa mikawa ni rwakwirwo kihutio na njira nene thiini wa kimera kiu ni riboti nguthie na mbere ngikumenyithagia oro kahora no mbere nene nyambe ngumenyithia cigie Penta Mabati Factory no ari kambuni iri hetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wigithia wa real estate ne tongoretie hari wendia uthondeki na wendia nginya kaheo kia Excellence Awards 2019 eta the most preferred roofing supplier thiini wa Kenya yothe. Mabati ma Penta ni maikiro kia iguru mena warranty ya miaka 15 hari ngeja 28 na warranty ya miaka 10 hari ngeja 30 na matihunyukaga mena mithemba itiganite ata Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na mokaga na marangi matiganite ni mathondeka mabati kuringana urihu kwenda wa mahe githimi na thutha wa thiku inya waheana order yaku ukareherwo mabati nginya gwakunja gutire marhi ma transport ko gutire kindu ona kimwe ya transport ogwetio ya 50% deposit icio ingire makinya mabati gwaku no uriho kahoro na installment warika kuriha makurehere mabati ndukimaririe wetukira 0700 883399 0700 883399 kana 0711 883399 na umandikira email kugira sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta, arena Penta na nigetha ukorwo ugikimenya mabati maria ukiagirirwo gukorwo ugikigura. Ngitekire tuthi na mbere na kumunika riboti iyo gatheti-ini ya Daily Nation ni tondu gatheti iyo na ikireire maundu megie riboti ira irakorirwo ikirekererio ni Ukuru Yatani atuhutio hanini ni tondu ni twakihutirio nginya rugano ru iguru rigie uria COVID-19 irakorirwo igikihutia bururi na njira nene na kuhutio tonga wa bururi na kiria gikirirwo uritu muno makiria ni uria Akenya ingi marakorirwo magite mawira mao kuma riria COVID yahurire hoti guko bururi-ini andu matanyiheire 740 acio nio marakorirwo magikihutio na njira nene thiini wa riboti iria irakorirwo ikirekererio muthenya wa ira ni minister wa kigina na ni tugitariirio o sector o ria irakihanaga kuria kurakiguire na kuria kurakiambatirire na urakorwo horo wigie mwena wa miako toguo ndakorwo ngikumenyithia ni urakorirwo gikiambatira na njira nene na kuragituika ati okorwo kwi hindi ya nagurwo thimiti ni rita riri mwaka wa 2022 kuragurirwo tani 7.4 million tani milioni 7.4 ukiringithania mwaka wa 2019 riria magurire tani milioni 6.1 ruhonge rwa girigaco tuguo ndakumenyithia ni kurakorire na njira nene muno makiria ruhonge rwa miako ni rwakorirwo rugikura ICT ona ni rakorirwo igigikura na njira nene muno makiria no tonga wa bururi ni kuretwo ugicoka thi na gicunje kinene kumana na sector nyingiri kihutitio ta sector ya ugendi na iria tui ni mwe iria ikirehagira bururi mbeca nyingi muno makiria ruhonge rwa ukui kana rwa transport rwahutirio na njira nene muno makiria ukiririkana kwihindi kurekerio mawatho gutire kuma bururi-ini kana kuingira na nginya ukui wa ndege ukiamba ukihingwo ndeto iyo ni taririo nayo makiria karatathi-ini ga kana ga gatano ga gatandatu na ka mugwanja ka gatheti ya Daily Nation. Tukima Daily Nation turuge nginya gatheti ya The Standard tumurike ndeto iyo noyo itambitio na iteteriritio na njira nene muno makiria na kuragituika ni mwaka urakiri na mauru maingi muno makiria no kurari oro na mabega ni kurari na moritu maingi muno makiria toguo ndakorwo ngikumenyithia ati riboti ni irakorirwo igicererwo kwa hinda ria mieri 5 Ukuru Yatani agirwo gukorwo akiheana riboti ino kabere no arakorwo agigicererwo oro kidogo nigetha akorwo agigitariria mundu magikarite na economy ya bururi irakorirwo igithinikana na gicunji gia kivugo gaturumo 3 kuria Akenya ingi marakorirwo
magigite mawira no ni ati bururi nduri horu muno makiria ni tondu ni uragicevirwo ni ruhonge rwa urimi uguo ni kuga wewe murimi ni rakorirwo giteithiriria bururi na njira nene muno makiria na kuga thutha wa king'uki giki gukorwo gigithira kana andu mahurwo njanjo toria thirikari ikoretwo ikendekithia andu milioni 10 gukinyiria muico wa mwaka uyu economy ihingurwo kana bururi uhingurwo ni kuga ati bururi no ukorwo ugikura na njira nene muno makiria ni gitaririo okorwo ni ruhonge uria rurakorirwo rugikura ndigutinda ngigicokera maundu macio mothe no kuria kurahutirio muno ni tourism uhoro wigie ruhonge rwa ukui uhoro wigie uhuthiri wa maguta mundu cio naguo ni wahutirio muno makiria rwa sector ya ukui wa ndege ni yakihutirio na njira nene muno makiria Kenya ingi magite mawira mao riboti yo ni ukuno mithome karatathi-ini ga kana ga gatano ga gatandatu ka mugwanja ga kanana na 26 igitariria makiria uria COVID-19 ikoretwo ehutitie kindu gigwitwo bururi witu wa Kenya na to guku no ni kundu guothe tugicoka ni tucoke na ihenya nginya haria he people daily ni tondu twakorwo tukihutia ndeto iria cigikireirwo cigukihananaga cigie utonga wa bururi cigie gukura kwa bururi people daily tukorwo tukimereka rivoti ingi na ndĩrenda tũmũrĩke ĩno ya CBC CBC no akia nĩ gĩthomo gĩkĩ gĩa kĩrĩu kĩragĩũkire na harĩa tũkinyĩte grade 5 na karatathi ga gatatũ nĩ gagatarĩirie wega mũno makĩria Professor George Magoha na ũrĩa nĩ minister wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ akorirwo akiuga gũtirĩ kũndũ CBC ĩrathiĩ kana mũtaratara ũyũ mwerũ wa gĩthomo na akoiga atĩ thirikari nĩ ihotorete gutigirira ati nĩ yakinyaniria mũtaratara ũcio thengia ya ng'ethanĩri mũnene kuma kuri honge itiganĩte nĩ kuri amwe makoretwo magĩtetia mũtaratara ũyũ ona aciari makoretwo makĩnegena angĩ maroiga nĩo marakorwo magĩthoma o ũndũ ũmwe na thogora mũnene mũno makĩria wa gĩthomo gĩkĩ no Magoha arakiuga atĩrĩrĩ we o matiratwarithia mũtaratara ũyũ na njĩra ya ũteti koguo aria maratwarithia ũteti thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ matikũrigĩrĩria thirikari gukorwo igĩtwarithia na mbere mũtaratara wayo wa gukinyanĩria gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC na agakorwo agĩkiuga matigũkorwo magĩthikĩrĩria andũ a mũhuhu aria maratwarithia na mbere mũtaratara kana njĩra ya kũmenereria gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC o nĩ thutha ona tũtekũriganĩrwo atĩ president kana mũikarĩri gĩtĩ wa RSK Rural Society of Kenya nĩ ehotorete gũkorwo agĩthiĩ igoti-inĩ gũkorwo agĩtetia mũtaratara ũyũ nawe arenda ũkorwo ũkĩamba gũteanĩrio akiuga atĩ nĩ aiguĩte mateta maingĩ mũno makĩria kuma kũrĩ aciari na arĩa maroraga ciana ona kuma kũrĩ arutani arĩa mehokeirwo gũkorwo magĩtwarithia na mbere mũtaratara ũyũ naguo arakiuga atĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩamba gũkĩrũgamio kiuga atĩ thirikari ndĩakĩharĩrĩirie wega no Magoha nĩ akinyĩrĩirie na kuga atĩ thirikari no ĩgũthiĩ na mbere gũkorwo ĩkĩrutithia wĩra mũtaratara wa CBC gũtarĩ mũndũ ũgũkorwo akĩmacokia na thutha nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ciana ici nĩ ciamũkĩra gĩthomo kĩrĩa gĩkĩagĩrĩire ona kũrĩ ũguo nĩ etĩkĩrĩte atĩ gũtirĩ na maybe infrastructure ũhoro wĩgiĩ irathi gũtirĩ na irathi cia kũigana cia gũkorwo rĩngĩ cikĩhotithia mũtaratara gũkorwo gĩkinya igana kwa igana ũndũ ũrĩa etĩkĩrĩte atĩ nĩ challenge nene mũno makĩria kana nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa marakorwo magĩtũngia thirikari ihinda iritũ ona kũrĩ ũguo akoiga atĩ mũtaratara ũyũ nĩ mwagĩrĩru na gũtirĩ gũcokwo na thutha tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo makĩhe rĩngĩ magĩkĩra mũtaratara ũyũ nganja nĩ ũhoro wĩgiĩ arutani a kũigana a gũtwarithia na mbere gĩthomo gĩkĩ nĩ tondũ nĩ mũtaratara mwerũ na andũ magakorwo makĩũria tũima twathiĩ junior secondary school nĩ aya magakorwo magĩtwarithia na mbere mathomo arutani aya nĩ mathomithĩtio kũigana irathi toguo ndakorwo ngĩkũmenyithia nĩ tondũ nĩ kũrakĩoneka kuma mwaka wa 2023 January 2023 gwakorwo kwĩna secondary school igĩrĩ kana gwakorwo kwĩna form 1 maita merĩ gwakorwo kwĩna junior secondary school na ĩno ĩngĩ ya kawaida ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere na kũinĩkĩrĩria mũtaratara wa 844 ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere na gũkorwo rĩu ũgĩkĩinĩkĩrĩria
na mutaratara mweru wa mathomo wa CBC tugo tugithira tukiamukira rivoti ithiranite egie rivoti ino kuria Professor Magoha oigite no guthie na mbere thengia ya gukorwo giukirirwo na kumenererio ni anyitite mingurani ndomereri ino ni ya minister uria akoretwo kiuga thirikari ndigutikana ndigwitikira wira uria makoretwo makirutite miaka iyo ukorwo ukiurira thi tukorwo tukiamukira rivoti iyo. Mutaratara wa githomo wa CBC uria riu uri mwaka wa gatano ukoretwo ugumirwo ni nditi nene na muno inegene kuma kuri amwe a anyiti itemi magitetia thogora wa githomo hamwe na mangĩ. Mateta maya nimo macũngĩrĩirie kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra President wakĩo Nelson Havi kuga nĩ megũtwara cira igoti-inĩ kiumia gĩũkĩte magĩtetia mĩtaratara ĩrĩa yarũmĩrĩirwo nĩ thirikari mbere ya kũrugũria mũtaratara ũyũ mathukuru-inĩ. Ona kuhanura uguo, Minister wa githomo George Magoha augĩte rĩrĩ no inegene rĩa ciũra rĩrĩa rĩtagiragia ng'ombe inyue maĩ. There's a lot of rubbish being spoken about cost. There is actually no cost because if you ask a child, come with a utensil tomorrow. Come with a utensil tomorrow. If that child is a Kalenjin in the village, he will come with a Mursik container. That is a utensil. If he is my grandchild in Nairobi, he may go with a plate and fork. So all this nonsense we are hearing, ignore them. Akiaria kaunti-inĩ ya Kakamega, Magoha augĩte thirikari ndĩgwĩtĩkĩra kuona rũciũ rwa makiri ma ciana rũgĩtharario, akiuga mũtaratara ũyũ no ũgũthiĩ na mbere. From next week I'll be going to classrooms again and you can be sure nothing is going to stop us. There will be a good transition and if God gives me grandchildren, they must go through CBC. Ihinda-inĩ riu akĩrahĩra ũkinyanĩru wa mũbango wa thirikari gũtigĩrĩra arutwo othe arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCPE mwaka wa 2020 nĩ maingĩra kĩrathi gĩa Form 1. Nginyagia riu arutwo milioni 1,129,637 nĩo mandĩkithĩtio kũingĩra kĩrathi gĩa Form 1, arutwo 2,658 arĩa meyandĩkithĩtie gũcokera kĩgeranio gĩa KCPE, rĩrĩ arutwo angĩ 11,215 mandĩkithĩtio thukuru-inĩ cia kothi cia moko na arutwo 1,193 arĩa mathamĩte kuma mĩciĩ-inĩ yao na amwe magakua. People may say all sorts of things about the 100% transition, but it is the only thing the government must do. Because before God, all the children are equal. And therefore, every child must be given an equal opportunity. It does not mean that if you are not financially endowed and you are intelligent, you should remain in the slums. Remember, the only way we are going to change this country is by being fair and making sure that we take all the children to school and they have the same opportunity like we did. Na ona arutwo magĩthiaga na mbere na mathomo, thirikari yugĩte ĩrĩ na mũbango wa kwararamia irathi, arutani anene mathukuru-inĩ magĩthiĩ na mbere gũthingatwo matikaingate arutwo arĩa matarĩ na ũhoti wa kũrĩhĩra ngarama ya gĩthomo. The denominator is that before you send a child home to go and look for money, can you climb from your ivory tower and go and see how that home looks like? Handũ-inĩ ucio nĩ Professor George Magoha akiaria ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa gĩthomo wa CBC na arakiuga gũkinyĩria ona aroria nĩ mabuku marĩkũ mamũroiga maragũra goro na thirikari nĩ hotorete na nĩ iragũra mabuku macio, na arakiuga atĩ thirikari nĩ igĩte mabilioni ma mbeca gũtigĩrĩra atĩ ciana iria ingĩra grade 6 next year nĩ ciakorwo ikĩgũrĩrwo mabuku maya, koguo igakora mabuku mekuo already. Akiuga arakiuria angĩkorwo we mũndũ no akũrĩa mwena wa Rift Valley na aragĩtio mũtĩ wa gwĩthondeka mũrũcikire, mũrakiuga nĩkĩ kĩna hinya hau okorwo nĩ kũrĩa Luyaland marugaga ngima mũno, koguo nĩ gũtarĩ mũiko wa kũruga ngima. Okay, macio nĩmo ũgũkorwo ũkĩhinyia karatathi-inĩ ga gatatũ ga People Daily aciĩgiĩ mũtaratara wa CBC. No mbere nene
tugithie na mbere ngumenyithia cigie Farmwood Ventures Limited aria maragwitira Matu Town view brotis ya 50 by 100 na cia kilomita 5 tukuma town ya Matu ni 120 wikia deposit ya 50 icingire kwa hinda ria itena ria mieri 6 kwina mai na thitima brotis ni 100 na igekirwo nginya kiru gigwitwo kihingo ni marahena discount kuri andu aria maragura cash na aria maragura megikundi guthie kuona brotis ni muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi na gutire na marihi ni undu horo makiria macere kuria Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank no mahurire thimo kuhitukira 0704 55 44 33 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33 Farmwood Ventures Limited guiding you to own ananira Farmwood Ventures Limited okoroki gwatira broti jega muno makirisa 50 by 100 kuria Matu Town view o tugithiaga na mbere ngumenyithia ndina kimanjika ya ciringi 260 260 andu atatu nio makwihotanira mbeca ici thie thimu-ini yaku na ihenya M-Pesa pay bill number wikire namba ya 570 31 31 570 31 31 account ni mwandika kiugo pata utuma ciringi 100 ni ukwihotanira 100 kana 60 pay bill number 570 31 31 account ni mwandika kiugo pata utuma ciringi 100 wihotanire 100 andu eri o mundu 100 mundu mwakorwo akihotanira 60 tugithie na mbere na kumurika maria mekireirwo orito thiini wa gatheti cito reke tuhiuke karatathi ga gatandatu ni ndeto iria ikireirwo orito karatathi-ini o kambere kuria riu governors na senators marenda riu biraro ikorwo igitwarwo kuria mwena wa Laikipia kuhurana na itoi ici ni ciukire muno ni makiririe njano na ndukiagireirwo gukiria njano riu governors na senators marenda thirikari ikorwo igitwara biraro kuria mwena wa Laikipia niguo kung'ethanira na mito ino ya mahio na rikoretwo igithie na mbere na gutharikira andu mwena ucio. Senators marenda thirikari ikorwo ikirehe ndereti kuria kana riendekithia kuria bunge na nigetha rikorwo rikihitukio makorwo magitikirio gutwara biraro mwena ucio ni ukibiraro kana biraro itikoragwo ikiri na mutheko. Okay, ritana riri ukitio riri nake munene wa Burithi Hilary Mutyambai eranĩire ati thayu ni gukorwo gicokereria na njira nene mwena ucio na koguo kuria aikari metikire gucokana kwao micii ni tondu thirikari ni gukorwo ikimagitira na ikimarumbuia. Mutyambai arakiaragia ari thukuru-ini wa Mirigwit uria wiriga gukorwo ukimundio mwaki ni itoi ici na iria ire nyitithania na wici wa mahio no ni githina kiria kuragituika kiragicangirwo ni ateti kuria Olmoran nikuo maundu maya mahiuhirie ngwatiro no na kuri uguo Virigishani gatheti iroiga ati Virigishani ni nyitithitio na njira nene riera-ini ona kuria thi riera-ini ndauga riu uhoro wa ndege gukorwo igithie baturu niguo gutigirira ati ito ici ni ciakorwo iking'ethanirwo nacio na njira nene muno makiria. Senator wa Kwamurwo Naomi Wako ni mwe aria marathing'iriria thirikari gukorwo ikihuthira biraro cia KDF gukorwo making'ethanira na ito ici o undu umwe na Senator Moses Wetangula akiuga ati magicokia mĩario ya Senator wa Laikipia John Kenywa uria ukoretwo agiteta kumana na thariko ici ikoretwo igithie na mbere. Kajama governors onayo ni tetetie na ni kumithitie ciiko icio iragithie na mbere kuria mwena wa Laikipia kuria marakiuga kihoto kia ikaria mwena ucio ni kiagararitwo na njira nene kuria marakorwo makihamurithio nginya micii-ini yao. Abugeri umwe ni mubunge wa hau kabere na urio kinyitirie kwa hinda riri ta mubunge kuria ati William Kamket muthenya wa ira ni arakorirwo agikirugamio igoti-ini kuria mwena wa Naikuru na kuria ni umwe wa aria marakorwo magikuruhanio na ciiko ici hamwe na uria wakire mubunge wa kuria Laikipia ya rugongo Matthew Lempukel urio nake arakorirwo agikirugamio igoti-ini ria kuria Milimani na undu umwe agikorwo agikuruhanio na gukorwo agicogera ngui yakirekererio na biro na bodi ya ciringi 150 na no ngukiendaga tukorwo tugithie na mbere na kumurika rivoti ino tukiamukira withiranu wayo toria rugano rwayo rukihandiriirio kuria thirikari yuritie korwo kirekereria biraro gukorwo cigithie mwena ucio ritana ria riketio ni atongoria kiuteti aria ninge mokiriire munene wa Burithi
Hilary Mutyambai nĩ kũgonderera wĩra-inĩ wake makiuga atĩ abatie nĩ kwĩyeheria. Twamũkĩra riboti ĩyo. Ũrugarĩ wĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri thĩinĩ wa icigo imwe cia kaunti ya Laikipia ũthiĩte na mbere na kwambatĩra na atongoria a kĩũteti rĩu marendekithia mbirarũ cirekererio kũng'ethanĩra na ito ici. Kũrehwo njeci nĩ ĩngĩhota mbirarũ nĩ ĩngĩhota gũteithia kũhũrana na mĩkora ĩno. Nĩ ho tũkwenda kwĩra thirikari ĩtĩkĩre nayo kũrora ũhoro ũyũ na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte atongoria aya makiuga atĩ borithi a ikĩro ngũrani arĩa matũmĩtwo mwena ũcio nĩ maremetwo nĩ kũng'ethanĩra na aici acio a mahiũ, na makĩria thutha wa mũtabanio wa mĩhang'o ya thirikari gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley George Natembeya kũiguĩka agĩteta atĩ maabitha a borithi matirĩ na matharaita marĩ na hinya kũng'ethanĩra na ito icio, na rĩu mũnene wa borithi Hilary Mutyambai agĩkora haceke nĩ ũndũ wa ndeto ĩno. Andũ aya megũka gũcuti directly makĩonekaga na thigari irĩ horĩ. Andũ acio kweri nĩ itoi kũrĩ na gathĩna. Mutyambai na minister nĩ matũhe marĩtwa ma andũ arĩa moragĩtwo kũndũ gũgwĩtwo Laikipia. We are demanding that the Inspector of General of Police does the honorable thing and resign and become a politician that he is. IG ambaye anahusika na mambo ya usalama awachane na mambo ya siasa. Gũkinyĩria rĩu andũ matanyihĩire 8 nĩo marĩkĩtie gũkua gũkũ nyũmba citanyihĩire 27 cigacinwo na thukuru 2 nĩ cicinĩtwo na hamwe na matũra marĩa mehereirwo nĩ Survey, Olmoran, Magadi, Mithuri, Wangwashi, Ngarenarok, Bombo, Gisero na Mtaro kuria aikari metharĩte. Ina gĩthini kĩraingatwo mandũ marĩ harĩa hetagwo Kisindogo makĩria family 20 nĩ maraingatirwo hau. Ugakora mũndũ gwĩtwo Abdara nĩ mũkarenjini onake nĩ gwakĩrĩ kũracinirwo na areherio harĩa araikaraga. Angĩkũyũ tacio ndĩrakũgwetera. Nĩ kũronekana kwĩna ateti thĩinĩ na ateti acio nĩ moĩkaine nĩ thirikari. Hihi ndeto ici irakĩoneka rĩu tũrĩ mwaka mũgima twĩgathiĩ gĩthurano kĩrĩa kĩerekeire rĩ. Hihi gũgũkorwo kũhuana atĩa kũngĩaga kuoywo makinya. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ gavana wa kaunti ya Turkana Josephat Nanok ĩgiĩ ndeto ĩno yugĩte atĩ arĩa maratharĩkanĩra nĩ arĩa metharire mwena wa Kapedo kũrĩa thirikari ĩratabanagia mũngũrũrio wa kũhĩtana na aici a mahiũ. Ito ici rĩu cigĩthararia thayũ thĩinĩ wa kaunti cia Baringo, Elgeyo Marakwet, Turkana, Samburu na Laikipia. Kũria Uhuru Muigai wa Kenyatta president witũ nĩwe tũĩ na nĩwe twathurire atige gũtũtigĩra Matiang'i na Mutyambai. Dr. Matiang'i okĩte makĩria maita matatũ nĩ aheire ito ici thikũ 7 nĩ ciathirire na gũtirĩ ũndũ ũroneka. No president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta tũramwĩra atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ we mwenyewe nĩ arũgame rĩu neri andũ kũrathiĩ atĩa na makinya marĩa oe thirikari yake ĩkuoya. Ndeto ĩno rĩu nĩ ikinyĩte bunge-inĩ ya Senate kũrĩa yarĩrĩirio na njĩra ndikĩru. Senators makiuga atĩ nĩ nginyagia kũngĩethwo njĩra ya gũcokereria thayũ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Every single member of this Senate is a senator for Laikipia for purposes of this matter. Gũkorwo atĩ makaya ma mũingĩ na atongoria a kaunti ya Laikipia megiĩ ũhagũku wa ũgitĩri nĩ marĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa bunge ya Senate nĩ kĩonereria gĩa atĩ nĩ kũrabatara ikinya rĩa naihenya gũtacũkio. Wĩigĩrĩrĩki ũrĩa rĩu ũgũtigwo moko-inĩ ma honge cia ũgitĩri no rĩtana rĩgĩthiĩ na mbere na gũikio kũrĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Thengiũ mũno makĩria Kĩmani Wangũnjiri. Ũguo nĩguo maũndũ maragĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Laikipia. Acio nĩ atongoria marateta na marenda rĩu mbirarũ makorwo makĩingĩrĩra na nĩgetha makorwo magĩthiĩ kũnyitia ũgitĩri mwena ũcio na nĩgetha gĩthĩna kĩu gĩkorwo gĩkinya mũthia. Ndĩrenda gũkũmenyithia ciĩgiĩ Greenland Housing Development Company Limited arĩa magwĩtĩire project njerũ ĩrĩa merĩga gũkorwo makĩrugũria kũrĩa mwena wa Kĩrĩma Mbogo mena broti cia kwambĩrĩria 200,000 ũrĩhe cash na no rĩ na installment. Nĩ mũgũnda wĩ handũ hega na mũirigĩre mwena wa Mũtara Kwale Mũrũ rwa Mbũri mena broti cia 50/100 marakwenderia na thogora wa 500,000. Ona kuo nĩ kũirigĩre Juja Farm kwina broti mere okoro marugo makĩrugũria cia 650 na ndeto njega nĩ atĩ Greenland nĩ manyitanĩire na Equity Bank nĩguo gũkũhe mĩeke ya kũrĩhaga na njĩra hũthũ.
broti ici ungera ukorwo giciona kana kwaraniria nao mahuria kwitukira 0742 819000 0742 819000 kana 0724 252828 0724 252828 wabici acio kuria Thika Victory Plaza 4th floor room number 48 kana githurekia 44 hari iguru Alexo petrol station Millennium Building Jinland Housing Development Company Limited where plot are affordable. Rero tuko tugikiria na nigetha tugicokereria tukorwo tukiunanira ijongwa na ageni yakwa undu umwe na kumurika ciĩgiĩ ngathĩti makiria na nĩ tondũ hendeto cia ũteti hau ndona na nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania atĩrĩrĩ nĩ ũteti kana nĩ ungumania no tũgũcokereria na mbeca ndũgathiĩ kũraihu twĩkĩrie. Kameme TV.